hujiri atiriri tondu ithu turarora owateti aya marugamite nono aiguwa muheshimiwa akiuga ati ringi muthuri ni ahuragirwo thimu riri ariho na ugakora ringi onake riu ni arahinyiririka riu ri wewe mutamuteti ni warugama ukuhota ati nginya kugitira family yaku tondu ri we no ugiko strong we na ringi mutumio ri wi nake kana muthuri ri wi nake na ciana ri magakorwo matiri strong tugugitira ati nginya family ino utigirira ati meciria maone megukorwo me stable undu wa mbere mundu urarugama ira family yaku cirai eke buke ya mbere kuroi gwaku mayere maundu mothe na ni moye iki uchafu igiko kiria gikoragwo thiini wa siasa na makiria muno thiini wa Africa maharirie nugetha mona rimwe wikitwo kuga ikio tunyamu tutahana itu emoji tungitu fani fani mamenye uguo niguo kwa kuhana tondu ateti aingi kaingi matikoragwo manyitanire na family ciao ugaga ati reke nie papane na haria ya no cio ni githi gukorwo aku tumita dawa na maundu maingi ikamaka no korwo ni ciui ciharirio ucio ti undu ngikumakia na inyu athuri tondu kaingi mutumia arugama riu ni tondu muheshimi wa kapi ni akihurukire no ni njui no endaga muno tuntu arangagia ni endaga muno mutumia uyu wake athi na mbere ni tondu ni amwiraga projects iria nyingi akoretwe nacio na agakwira ti uhuro woteti ona ni ari na guoya na akamwira ndingienda kindu nyambiriirie gikigwa na nguhupuri ukiriku ni atwarithitie kiria projects icio na mbere undu uria wiho ni atiriri ungikorwo we ni uraingira uteti umuthi biu ambiriria gwikira kindu twitaga mental stamina ii umuthi ona ni riria ngeciria tondu ndiwi kana rucio ningi kindu ndungiji ii ujigithi ni ndarega kindu ingiona gitari kiega na nikio hihi mweshimiwa ariganiru kuhe atumia security riria me uteti nii gutiki ndingitigira reke ngui tondu ngiinuma unjire atia na maingi ni maheni na ndiramaka nii guthi na mbere gwika uria ndireka na kwi maingi ona ithu tugeragira tondu ndikirio kiongozi aria ndi tondu nii ndugamiriire Kiambu Counseling Psychological Association itari ona ndru koguo huthagira rimwe ni ciakwa rimwe ngahuthira njira ciakwa cia gwetha mbeca nigetha hote kupromoti atarani thiini wake wa Kiambu kana ngahuthira foundation iteo taru no kumweki kuyu tuthomithite community health workers ndina ciana thomithagia bairona muteti ucio uma hau mbere ngugaga hä ngwä racu ikirugama ndikikä heo kuro taira ndina ciana cigano na mayunivasity ndirateithia na uteti ti uhoro wa gukorwo ati ni kuhurana na andu ungienda kurora ri ni turahurukirie awa ex president Moi ungirora ni uronire uria arahanaga na family yake kungira kinyire ni ihinda riake na family yake gutiri mundu urukaga hau ki atagati itagwo mihaka muteti ni mihaka iriku kuiga mihaka yaku tondu amwe ni tuonaga mwihuragwo mbica na andu othe ona ndureciria mundu arenda kuhurwo mbica na awe niki twanona maundu ta mau niku mundu agoka ucoka kurora gwaku mundu ni okire na kabastora kana na banga ati ni urarugamire na ki ida mutumia wake kana muthuri wake reke tugie na mihaka mihaka ya mbere ni physical iri ingi ni mihaka yaku tondu ni turiganagirwo muno ni uhoro wa mitugo tuka ndukiende kuhana ta ateti acio angi ati riria ndaingira parliament ugigira ku parliament building ukoraga andu angi nikigi gutuma ati tondu we ni watuika muteti uria twakui na mitugo yaku mirungaru ni athi acenjia ni kuonania we ndwitongoretie in the first place handu ha mbere we ndwitongoretie koguo ni tukwenda inyuĩ ateti mumenye atiriri ni ithuĩ tũrorete mũgarũrĩre mĩtũrĩre tondũ no inyuĩ mũbandaga andũ aya mamita ndao mũkamahe mbeca ũkamwĩra ũcio chafue piu ũgetha oneke nĩ mũũru mũno niĩ nyingĩ nyingĩrĩ tũrenda kũmũigua ta ateti arĩa angĩ na tũkwenda mũmenye atĩrĩrĩ mbeca icio mũheanaga nĩcio imũturaga mũno mũngĩthi mabũrũri ma njarĩ ti ateti marutaga mbeca ciao mĩhuko-inĩ nĩ andũ arĩa marenda we ũtuĩke mũtongoria wao ũkagĩa na andũ marakũruta mbeca ũguo ta rĩu kũrĩa gĩthĩka kwĩ mwanake ũrarũgama memba of parliament aretwo Juma Hemedi Mwaniki mwanake ũcio rĩ ti mbeca rĩ bati nĩ mũtongoria ambĩrĩirie kumeka mwana kanini ũkũrĩa primary agoka ũguo akaingĩra macinani agathiĩ Red Cross akaruta wĩra mũnene kũrĩa Thika Water ũkona nĩingĩra
ya kuni ya gidi ya mau udah maju mana mata gidi wega mana ini abele mudo sih hari ini ada lagi taru business community yang di kari ya mau orang kono oh ini mudo gitu tadi nama deh nama mai itu no dari nake nah besha ah Obama mana besha mari makiru kama Amerika gutiri ini tuh kuda tuh karo rele nuge datiri ini luga di kua maroni ma milioni kumi milioni dano atiri gua kuni kuruga ma eh uso kabe wone kiriya wate urire na nikiyo dire takwira wa Kenya ni tukinye hado ate tie itu ni idu turi yuga goyo nuwe turi daruga me tiyo ka gutuira ate nuwa rada gutuira uri atu areda atu ikire ka idu tutoi madhe ina maitu ate tiri abiriria ikuri yatu na weda wega abiriria goi togori ya we togori ya family yaku todo maudo ma Kenya ni marangaro ruka tura amoro ratu kamwitha ginya ruguru riri koguo na mumenyana mitandao no wakiona tene ri ni wamenya go ginya gwa kurugu riri andu makago gwikate gukwigugu kwanika no ri uraro rogacoko gikate ukanikwo koguo ni wega wimenyerere wikire mihaka wikare wega thimu cio tuko ni ciaki agikoro we wandikitwo wira tondu mukoro mwandikitwo wira ni ithwiri agikoro tukwandikaga kuma thaiye ginya thai 11 ri no we yongerere mathama ni nyukinye itha ithatu kana uthiite muno thai nyacio tu kuma hau ri thimo yaku irahoro ni mundu uriku mutumia waku kana muthuri waku ni agwetereire muci ciana ciaku ni yaida ikwire dadi taru hinde ya CBC wona waga gutwarana na mwana waku we mwana waku ni ora piu kaimana ugo no ginya wicirie na wibange ugacoka mugie na andu ta ithwi taru rora ya gutiri family ya teti itakoragwo na mundu itagwo therapist therapist na gikuyu ni mutara mutarani ukera ringi muheshimiwa umuthi hau ni uteire raini na hau umuthi ni ngurorire ndona wi munogu huruka na he kiugo kimwe aria kiega muno na mau ni mo mathoma ria ndirathomithia andu kuri andu meguya wa guka kuri we ako ati au no akingira ka wafisi ga kutara beka aingi uigua mundu wa kuria kabanguri he double ukore blue post Mwanyita, ati mwukore mburu posibole ketari yoko waliya mbuna Yekore lago zinani, yuko zito nende nage fatara habesa Nego, noa igira hakoa ekore habesa lege a third of besha iria Agiru nukoro waki, aki indi haji titeja Ito nigu kuira gari ya kwe kira maguta Adiraki niwa maguta manini Nigu kuira unyigi lora mana amari ya dago zira ni mwukora haleo Uisho siyo zendo kira ni besha anyi Noru watiti nonye demu gena kamufago kega Nago hopu ni mwukoro uitongoria hau muheshimiwa Kuri matedaga kuyari ya wano no wano. No hama iga kakurufu ugu. Niyo na dia daku huti ya mudu utarenda demu hu. Demu huti. Tumape ya gao kono ni toyo na muheshimu yogi. Matuki madhe na maa. Tuka shoka tuka maikia madhomo mareto mindfulness. Na mindful self-compassion. Ewa igu wa kiuba. Ukaigira dhini. Ukaigira dhini. Na dhini wa Kenya no ni mudhomo. Na hea agiri la igiria madhome. Weshiria kila kiu kegi ni ara igira. Lugeza we. We iki unawage ite mudu ugi. Ukahota kwe uga miriru. Gwezirio na nini goka. Gwe mudu wa gatatu.